Mahũri ndũgamano-inĩ ya thirikari ya Nairobi na Kenya Power. Impeachment is a political process, na a political process ndangĩrũgama any seat. No ona gĩingataga mũndũ na njĩra ya gĩsiasa, hena mĩtaratara atĩ mgala muue lakini haki yake mpe. Ataramu a watho gũthukia ũritũ wa kana Gachagua no arũĩrĩre gĩturwa kĩa ũtungata wa mũingĩ. President Ruto kuha mũingĩ wa gĩcũa-inĩ agĩtarĩria kĩrĩa gĩtũmĩte marutithanie wĩra na Odinga. Na tũrĩ na riboti ĩratarĩria riri wa itũra rĩa mjini Kĩharũ thutha warĩo gũkorwo rĩrĩ rĩtukĩrĩre. Mwĩhoko wakwa nĩ watindia thayũ ngunyĩte ũgeni mwĩroreri wa Inooro TV thĩinĩ wa mohoro maitũ ma thaa ĩmwe marĩa andĩkĩtwo a mohoro matinda magĩkũmathĩria. Rĩtwa rĩakwa ngĩtĩka wa Karura wa Nyũtũ, nake mũtũri na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari. Tukiambĩrĩria nĩ atĩ Speaker wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula arenda mũnene wa borithi Douglas Kanja aheo thamaji ya gũkinya bunge-inĩ gũtarĩria nĩkĩ gũtarĩ mũndũ ũrĩa ũratacũkirio ikinya rĩa watho gatagatĩ ka ndũgamano-inĩ ya thirikari ya kaunti ya Nairobi na kambuni ya Kenya Power igũrũ rĩgiĩ gĩko. Maya mokĩte rĩrĩ gũtabanĩtio mũcemanio wa gwetha kĩhonia kĩa ndũgamano ĩno, Gavana Sakaja agĩthing'ĩrĩria gĩko gĩa gũte gĩko wabici-inĩ cia Kenya Power wario mutino. Gitonga wa Wambui niwe ũrahingũra na riboti ĩno. Muthenya wa mwambĩrĩrio rori ĩno ĩroneka ĩgĩita kĩrũndo gĩa gĩko kĩna kĩhera nja wa wabici cia nyũmba ya Stima Plaza. Thauti cia andũ ikĩiguĩka ikĩra ndereba acoke na thutha nĩguo aite gĩko wega. Thikũ 3 thutha ũcio, gavana wa Nairobi agĩtetera augĩte ũyũ warĩ mũtino mũũru kuona matiarĩ na muoroto o wothe wa gũita gĩko gĩkĩ. It was of course unfortunate that one of the trucks tipped garbage. That was not the intention, and that is why in less than 30 minutes all that garbage was collected. That is not how Nairobi County operates. Kumana na mũcemanio ũrĩa ũtongoretio nĩ minista wa ũtungata wa mũingĩ Felix Koskei, Sakaja augĩte nĩ maiguanĩire kunanĩra njũng'wa na minista wa hinya wa kũhũthĩka Opiyo Wandayi nĩguo gwĩka ithabu rĩa mathirĩ ma mĩena ĩrĩ na oho gwetha kĩhonia gĩa gũtũũra. Those commercial disputes, you know, us saying you owe us this, them saying you owe us this, are going to be resolved between myself and the cabinet secretary for energy and petroleum, Opiyo Wandayi. Agĩcokia kĩũria kĩa wanangi ũrĩa kaunti ya Nairobi ĩratabanirie kũrĩ waya cia ũtambia wa mĩnyugĩ ya internet, Sakaja augĩte amwe a onjoria matikoretwo makĩrĩha kaunti ya Nairobi marĩhi ma kũgeria waya ici Nairobi, na ithenya-inĩ rĩu makarĩha kambuni ya Kenya Power ĩrĩa nayo ĩna thirĩ wa kũgathĩka ikĩngĩ cia thitima tĩri-inĩ wa Nairobi. What happened is at some point Kenya Power offered them their backbone for them to put on top, and they pay Kenya Power but they don't pay us. Ona thengia wa kaunti ya Nairobi gwathwo nĩ rũhonge rwa marĩa matũrigicĩirie NEMA kweheria gĩko gĩkĩ, thikũ ya gatatũ gĩtirĩ kĩreherio, rĩu gĩkĩnyũrũrũka na kũruta kĩhera kĩũru kĩrĩa kĩagithĩtie ahũri a biacara arĩa macũngĩrĩirio kũhinga mawĩra mao. Oho Sakaja ndatarĩria mũbango wa marĩhi kũrĩ onjoria nyũmba-inĩ ya Stima Plaza arĩa marahingire biacara ciao thikũ 3 kumana na kĩhera gĩa takataka, akiuga maya nĩ maũndũ mahanĩkaga rĩrĩa mĩahũ ĩrĩ yang'ethanĩra, kuona ona rĩrĩa kaunti ya Nairobi yarengeirwo thitima kũrĩ andũ makanyuĩrĩire. In the same way, when they disconnect this building, citizens suffer also. Na ciugo nditũ, Speaker wa bunge ya gĩbũrũri Moses Wetangula nĩakumithĩtie gĩko gĩkĩ kĩrĩa augĩte nĩ kĩa wĩkinaĩ, gũkũ akĩenda mũnene wa borithi Douglas Kanja aheo thamaji ya gwĩkinya bunge-inĩ ya gĩbũrũri nĩguo gũtarĩria nĩkĩ gũtarĩ mũndũ ũrĩa ũratacũkĩrio ikinya. What we have seen around Stima Plaza, Honorable Speaker, is these are criminal acts. And indeed, I was asking myself last night as I watched on TV, where are the police? So I direct you to summon the IG to find out why no action has been taken against this publicized criminal behavior by the city government of Nairobi. Handũ-inĩ ha Inooro TV yetagwo Gĩtonga wa Wambui. Nĩ ngatho Gĩtonga wa Wambui. Nĩma mĩtino nĩ ĩhanĩkaga tongo kwarĩ mahĩtia. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ President William Ruto no athiĩte na mbere na gũtuĩkania kaunti cia gĩcũa-inĩ kũrĩa arũrũnganĩte kana kũrĩa athiĩte na akaruguria tabarĩra kĩhĩri cia ũthii wa na mbere. President ũrĩa umagarĩtio nĩ mũnini wake Professor Kithure Kindiki nĩ eranĩire kũna atĩ aikari a gũkũ matigũkorwo magĩikara thutha rĩngĩ, kuona rĩu nĩ mararutithania wĩra na kuona rĩu nĩ mararutithania wĩra na atongoria a mũng'ethanĩro Raila Odinga. Joseph Gishimo nĩwe wĩna riboti ĩno. Mheshimiwa Rais upande huu. President William Ruto akĩingĩra thikũ ya gatatũ ya tabarĩra cia ũthii wa na mbere kaunti-inĩ cia gĩcũa-inĩ nĩ erĩire mũingĩ wa gũkũ mawega kĩhĩri thutha wa gũtiganĩrio gwa kahinda karaya. Mheshimiwa Rais. President ũrĩa uma hamwe na mũnini wake Professor Kithure Kindiki na kĩhĩri kĩa atongoria kuma mwena ũyũ augĩte gĩcigo gĩkĩ nĩ gĩkoretwo gĩtiganĩirio nĩ ũndũ wa mĩrũgamo yao ya kĩũteti. Pale nyuma mulijihisi ya kwamba mulisahaulika, ati mulibaguliwa, mukawachwa nyuma. Mimi nataka nisimame hapa niwaambie, hii serikali tumetengeneza ni serikali ya kuunganisha Wakenya wote ili nchi yetu ipate maendeleo. Baada ya uchaguzi tuachane na siasa na mapingamizi mengi, tuanze kufanya kazi pamoja. Wakati wa uchaguzi ukifika, watu watachukua mirengo yao. President ningĩ nĩ ateteire itua rĩake rĩa kũrutithania wĩra na atongoria a mũng'ethanĩro, makĩria kuona ica ikuhĩ maũndũ nĩ macenjetie thutha wa President kũnyita mbaru Raila Odinga ithurano-inĩ cia AUC. Na wauliza ndugu zangu watu wa Malindi na Kilifi na Pwani, munasema tuungane ama tutengane? Tuungane jameni. Si inasemekana umoja ni nini? Si umoja ni nguvu? Ndio munaona tunasimama hapa pamoja leo. Tulikuwa mirengo tofauti tofauti wakati wa uchaguzi. Zile zana za vita zilizotumika kukupora mawe sasa zimeweka katika gala, tumezifungia. Unakaribishwa Pwani na utaona maajabu mwaka wa 2007. Atongoria kuma mwena ũyũ nĩ moete mweke ũyũ wa gũkuha President kũmongerera tabarĩra ona makĩria makĩria nĩ ũndũ wa ũthondeki wa mawĩra kũrĩ mũingĩ. Na sisi kama county, Mheshimiwa Rais, hatutaki kurenew hizi mashamba, tunataka zirudi kwa wananchi ili wananchi wapewe hati miliki. Mimi nasema hivi, hii Pwani nikipima kule mbele, nikiangalia mbali, tukifanya kazi na William Ruto leo, tumunge mkono leo, tumshikililie, afanyie kazi wa Kenya, hata yeye kesho atatuangalia na huruma. Si namna hiyo? Hamwe na tabarĩra iria rugũrĩtie kerĩ gaka nĩ tabarĩra ya gũtambia hinya wa thitima ya Last Mile kaunti-inĩ ya Kwale ĩrĩa ĩkũhũthĩra makĩria ma ciringi bilioni 1.4 gũkinyĩria mĩciĩ makĩria ma 12,000 hinya ũyũ wa thitima. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Rĩrĩ cira wa kũhagũrwo kwa mũnini wa President wa tene Rigathĩ Gachagua ũrathiĩ na mbere igoti-inĩ. Nĩ gũkoretwo na ciũria cia kana no ahũranĩre gĩturwa kĩa ũtungata wa mũingĩ thutha wake kũhagũrwo, kana thabarĩ yake ĩkũrĩkĩrĩra ta ya Ferdinand Waititũ na Mike Sonko arĩa magirĩrĩirio kũrũgama rĩngĩ. Nĩ twaranĩirie na ataaramu a watho arĩa meretheire na gũthathaũra ndeto ĩno makĩria ta ũrĩa Mũriũki wa Mũcoki aratarĩria. Rĩrĩa gavana wa tene wa kaunti ya Nairobi Mike Sonko na wa Kiambu Ferdinand Waititũ mahagũrirwo, nĩ mathire igoti-inĩ na macira mao magĩthikĩrĩrio nginya igoti-inĩ itũgĩru rĩrĩa rĩamagĩririe gũkanahũranĩra gĩturwa gĩa ũtungata wa mũingĩ rĩngĩ. Ũhoro wa kũhagũrwo kwa mũndũ ũthuurĩtwo nĩ mũingĩ ũkoragwo ũrĩ mũtaratara wa ũteti. Mawakiri amwe makiuga ũthiraga mbunge-inĩ ya Senate na angĩ makiuga magoti marĩ na matua mũtaratara-inĩ ũcio. Kĩrĩa mũnini wa President wa hau kabere atetirie harĩ kũhagũrwo gwake nĩ kwaga kũheo mweke wa gũthikĩrĩrio. Parliament nĩ ya disregardire gĩtagwo right to fair hearing, nĩ kĩhoto kĩa mũndũ wothe ũthitangĩtwo. Na thaici nona CJ Koome agĩthitangwo thĩinĩ wa JSC, no mũhaka aheo kanya etetere. Ona kũhana oro ũguo, kũrĩ ateti na ataaramu a ũteti arĩa makoretwo makiuga gũtikũmakania maumĩrĩra ma kũhagũrwo nĩ mbunge, makiuga ũhoro ũcio ũthiragĩra hau. Impeachment is a political process. Na a political process ndangĩrũgama any seat, ona ndiũ no angĩmũkiria, even the IBC ndĩngĩmũkiria kũrũgama tondũ ĩkũmwĩra aca, this is a political seat ũrarũgama, therefore you cannot be cleared. Ĩyo nĩyo the dilemma that we are having. No ona gĩingataga mũndũ na njĩra ya gĩsiasa, hena mĩtaratara atĩ mgala muue lakini haki yake mpe. Koguo angĩkorwo Ngalo nĩarenda kũmũraga ĩ, mũhe kĩhoto gĩake, mũrage na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Okorwo watho ugĩte mwĩkĩre mũkanda, mwĩkĩre mũkanda, ndũkahũthĩre kahiũ. Koguo thĩna ũrĩa tũra challenge nĩ procedure. Ndereti ĩno ĩgĩthiĩ na mbere, mũnini wa president wa hau kabere Rigathĩ Gachagua augĩte gũtirĩ mũhĩnga arona mbere yake rĩrĩa akoretwo akĩbanga ndama ciake cia ũteti, agĩtanywo kũheana mwerekero wake wa ũteti mweri wa gatano mwaka ũyũ tũrĩ. Hiyo kesi hakuna kitu imezuia hata nini. Mimi naendelea, mimi ni kiongozi, hata nikiwa na hiyo kesi inaendelea kotini, ukija pale kwangu kwa Munyoro kumejaa Wakenya wote wako pale, kwa sababu mimi ni kiongozi. Kesi hakuna kitu nazuia. Mutamburuko ucio wothe utari urathira wa High Court, Court of Appeal na Supreme Court, mweke wake wa kurugama uri ho na gutirĩ mũndũ ũngĩmũgiria, tondu hatirĩ itua rĩa mũico. Tugaga ũhoro wa itua rĩa mũico, itua rĩa mũico rĩkauma Supreme Court, angĩkorwo hau nĩho agakinya. In the political arena nĩ proven guilty, na nĩkĩo tũrauga no nginya athiĩ igoti-inĩ nĩgetha athambio guiltiness ĩno yake through the process, nĩgetha ũmenye kana procedure iria ciatũmĩkĩte nĩ njega kana ti njega. So for now it's all about political process, na impeachment is a political process. Kwa ihinda rĩrĩ Gachagua no arathiĩ na mbere na kwĩbanga, rita rĩrĩ akĩgeria kuha mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga na kũmwĩra mangĩnyitana no atue Odinga president. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Nĩ ngatho Mũriũki wa Mũcoki. Gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 kĩa gũkorwo gĩthurano kĩrĩa kĩrĩ na goro mũno gĩgatabanio ũũ nĩ thutha wa komishoni ya ithurano na mĩhaka IEBC kuga ĩrabatara ciringi birioni 61.7 ciria cirabatarania nĩgetha gĩthurano kĩu kĩhanĩke. Mbeca ici itanyĩtwo kũhũthĩka kũgũra indo cia ũcabithia wa gĩthurano, ngari njerũ, kũmenya kũrĩa mĩhaka ĩkinyĩte, irio na imenyithia cia ithurano gatagatĩ-inĩ ka maingĩ. Na tũrĩ mwandĩki witũ wa mohoro Mercy Wandia wa Mũrĩithi aratarĩria komishoni ĩno rĩu ĩrauga ĩna kĩbarũa gĩa gũkorwo ĩgĩtabania ithurano 14 iria itigĩtwo ũtheri. Komishoni ya ithurano na mĩhaka IEBC ĩkĩrekereria mĩtaratara ĩrĩa yarĩire ya kũhũthĩra ciringi birioni 61.7 kũbarĩria kĩthurano kĩa mwaka wa 2027, kĩthurano kĩrĩa kĩaya ũgũkorwo kĩa goro makĩria gwĩkĩka. IEBC ĩrĩte kamĩtĩ ya bunge ya watho atĩ bajeti-inĩ yao ya kuma mwaka wa 2025 mwaka wa 2026 nginya mwaka wa 2027 mwaka 2028 ciringi milioni 209,410 ikabuthika kwandika turani twa ithurano, ciringi milioni 492 ithondekithie ngari iria thuku, bilioni 1.3 igure ngari njeru, nayo bilioni 1 kuigithia imenyithia cia radio na TV, milioni 450 cia gutuma ndumiriri ngubi na thimu, nacio milioni 74 kugirĩrĩria ungumania, bilioni 3.6 cikabuthika kugura mathandũkũ ma ithurano, rĩrĩ bilioni 6 igure maratathi ma gũcabithia, nacio bilioni 1.2 nĩ cia irio na bilioni 15 ibuthike kũrĩba mĩcara ya aruti a wĩra. IEBC ĩgĩtanya kwandĩkithia aikia a kura erũ milioni 5 yugĩte ĩrabatara macini ingĩ cia irore 45,000 kuma kũrĩ macini 14,000 iria ciabuthĩkire kĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2022. Mũigana wa macini ciothe iria ikabuthĩka igĩkinyia 59,393. Komishoni ĩno ĩrĩa ng'etheirwo nĩ kĩbarũa gĩa gũtabania ithurano nini iturwa-inĩ 14 iria itigĩtwo theri kuma kĩthurano kĩa mwaka wa 2022. Iturwa ici nĩ kĩmwe gĩa seneta, 4 cia ambunge na 9 cia ma MCA. Maya mokĩte rĩrĩ makomishona matanyĩtwo kũingĩra wabici-inĩ gũkinyĩria mweri wa 6. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ gwatinda nditimũrano taũni-inĩ ya Meru gatagatĩ ka arutwo a University wa Kemu na maabitha a borithi. Maabitha acio mekũgeragia kũhoreria arutwo acio arĩa marũrũnganĩte magĩtetia ũhagũku wa ũgitĩri ũrĩa ũcũngĩrĩirie ũmwe wao gũkua. Mwangi wa Cira nĩguo tũharĩrĩirie riboti ĩno. Ĩno nĩyo mbica ĩrĩa yatinda hakuhĩ na University ya Kemu mwena wa Meru. Mĩrurumo ya rithathi na ndogo ya gũita maithori ĩgĩtaha rĩera nditimũrano-inĩ ĩrĩa yatinda gatagatĩ ka arutwo a thukuru wa University wa Kemu na maabitha a borithi na ĩrĩa ĩrũgamĩtie mĩhang'o taũni-inĩ ya Meru. Mũrũrũngano ũyũ wa arutwo ũkĩte thutha wa ũhagũku wa ũgitĩri ũrĩa ũcũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa ũmwe wa arutwo ũrĩa mwĩrĩ wake ũrakorirwo hakuhĩ na thukuru ũcio. Recently, within a month, around 3 of our students have been attacked by motorbike users. We have also had one of the comrades who has died yesterday. So we are here because we have had a lot of insecurity. We are calling the government to come and help us. Arutwo acio makwerekeire wabici-inĩ ya gavana makĩenda gwĩkĩrĩrwo matawa barabara-inĩ cia gũthiĩ nyũmba-inĩ ciao cia toro, makiuga atĩ maratharĩkĩrwo mathaa-inĩ ma ũtukũ makiuma gũthoma. Around our campus, there are no, street lights. So where students live, they live in some dark places around the campus. So when they come from the library at night, they are walking to their residences, they get attacked. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Mwangi wa Cira. Nĩ ngatho Mwangi wa Cira na riboti ĩyo nĩyo tũkwamba kũhũmũka nayo, ĩndĩ nĩ tũracoka tũcokererie na mohoro mangĩ. Ndũgathiĩ kũraya. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Na tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ mũingĩ wa itũũra rĩa Mjini ward-inĩ ya Township gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ ũrĩtie thirikari kũhĩka kũmahe title cia mburoti ciao nĩguo mahote kũhũthĩra mĩgũnda yao na njĩra ĩgwete. Na ta ũrĩa Victor Kinuthia aratarĩria, maugĩte gwĩkĩrwo rami gwa barabara ciothe iria ituĩkanĩirie itũũra rĩrĩ nĩ kũrehete ũthii wa na mbere na mangĩgĩa na title ciao no kũhingũke ona makĩria. Itũũra-inĩ rĩa Mjini, mĩaka ya na hau kabere mũndũ aratũngagwo nĩ nyũmba citarĩ na riri na nginya barabara gũthũkanga, ũndũ ũrĩa ũratũmaga kũhana itũũra itirike. No rĩu nĩ itũũra rĩambĩrĩirie kũgĩa na riri warĩo wa mwanya thutha wa barabara ciothe iria ituĩkanĩirie gũkũ gwĩkĩrwo rami nĩ mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro. Rami ĩno twekĩrĩirwo nĩ Ndĩndĩ Nyoro na nĩ tũkenagio nĩ Ndĩndĩ, koguo tugaga kĩndĩ ciothe ona mũngĩhutia handũ hothe mũrahutia mũtikahutie Ndĩndĩ tondũ nĩ tuonete benefit ciake. Tabarĩra ĩno ya rami yarahũrĩte nginya wonjoria Lea Waithĩra na Shatoni tũkamakora marĩ mĩhang'o-inĩ ya oro mũthenya na gũtũtarĩria ũrĩa biacara gũkũ ciũkĩrĩte. Biashara iko sawa, hata imepik. Just tumepata wageni kutoka nje wanakuja kuishi huku. Rĩu niĩ ndikomaga njũkagĩra tene ngaruga cabaci gĩtheri ndĩna indo nyingĩ haha ndĩraruga. Na kuona rĩu kũrĩ na ũingĩ wa andũ na makĩria arutwo a university arĩa marĩ na ũhoti mambĩrĩirie gwaka nyũmba cia gũikara. Tene twarĩhagia 2,000, rĩu thaa ici at least mũndũ nĩ arahota kũrĩha nyũmba kaũndũ kega, yani tondũ nona demand ya nyũmba ĩ high. Rĩu mũndũ oka akũria wĩna tũnyũmba ndũrĩ, rĩu kaba nyongerie tũnini. No na kũrĩ ũguo morĩtie thirikari kũhĩka kũmahe risi ya taitũ ya mburoti ciao hamwe na makĩrwo barabara iria itigarĩte. Na nĩ tũkenete mũno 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 nĩ ũndũ wa Ndĩndĩ Nyoro nĩ gũtũthondekera barabara erutĩire biũ. Tũramwĩhoya ona ĩno ĩ haha tũrĩkĩrie ĩno ya Mjini kumira Bishop Cairo harĩa darasa-inĩ yumĩre ũguo ĩnyitane na ĩrĩa ya gũthiĩ taũni. Tunashukuru sana Ndĩndĩ Nyoro, ulituahidi kwamba Bishop Cairo Road utatutengezea. Imetengezwa, imefika nusu, bado nusu hiyo ingine tafadhali kwa unyenyekevu tunaomba. Tongoria wa gĩcigo gĩkĩ ũkoretwo ũkĩiguithania mũingĩ wa matũũra na kũmakuruhania ndereti-inĩ ya tabarĩra iria ibatiĩ kũheo ũritũ nĩguo gũcenjia ũthiũ wa matũũra. Kĩrĩa tũngĩhoya mũno for now Kiria kingi tuikia mbere makiria ni kindu gwigwitwo lease. Lease korwo riu ni ciume andu aya mahote gukomba mbeca mabengi, tondu na lease ni ugukomba uhote gukuria, no tukorwo twi mbere muno muno muno, tondu ona ungiona ni riu kuhiana uguo na nyumba itironeka. Gwikirwo rami gwa barabara iria ciothe ituikanĩirie itũra rĩrĩ rĩa mjini kũrehete ũthiũ mwerũ, wonjoria kwandandũka na mĩthiĩre kũhũtha, hamwe na aigithia gwaka nyũmba cia kĩrĩu ũkĩringithania na iria iratũire gũkũ cia ndoro. Ngĩribotera Inooro TV kuma mjini Kĩharũ, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Ngatho cia mwanya Victor Kĩnuthia. Onjoria na ene nyũmba mwene wa Kangatia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ matigĩtwo magĩtara hathara thutha wa nyũmba ciao na nduka kũmundio mwaki nĩ mũndũ maramenya. Aikara ya maugĩte mwĩkũĩrwo ũyũ amenyerete gũtabania waganu ũyũ mathaa-inĩ ma ũtukũ, ndeto ĩrĩa ĩrehete wagagu itũũra-inĩ rĩrĩ. Boni Wathuku nĩwe wĩna riboti makĩria. Maya nĩ matigari ma nyũmba na nduka iria ihĩte na gũtuĩka mũhu itũũra-inĩ rĩa Kangaita gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ, thutha wacio gũkorwo imundĩtio nĩ mũndũ ũramenyeka. Kũrathire rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa ũrokire kũhĩmbia mũciĩ ũyũ nĩ arabĩtirie mũno, tondũ rĩrĩ tũnyũmba tũtũ nĩtuo ndĩrarĩagĩra. Rĩu nĩ ũkĩona nĩ thĩna ngũkorwo naguo, tondũ mbia nginya cia gwaka ndĩ nacio rĩu, na ndatwakire na thĩna. Kũringana na aikari, mwĩkũĩrwo ũrĩa ũtabanĩtie gĩko gĩkĩ nĩ mũndũ ũĩkaine na marenda atacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Gĩko gĩkĩ kũringana na ũrĩa kũratuĩka mahĩtanĩtie na neighbor witũ njirani tũrariganĩtie aba na ararĩ na nduka, nĩkĩo aratekire action ĩyo, tondũ mena macases mao aroka through kũberia njirani yake, nĩrĩo nĩ ithuĩ tũratuĩkire athiriwo bau. Aikari maugĩte atĩ nĩ hathara nene kuona atĩ nduka na biacara imundĩtio mwaki, kuona atĩ nĩho makoragwo makĩmathĩra ũboco wao wa mũthenya, na rĩu maraikara na wagagu. Ti wega mũndũ o wothe kana o wothe tiga kĩrĩa mũna ngucanio na mũndũ, ndingiuga ti wega mũndũ gũka gwĩka gĩko ta gĩkĩ, tondũ rĩrĩa gĩko ta gĩkĩ areka mũndũ ũyũ nake ũyũ nĩ imba wake aratuĩkire mwathiriwo hamwe. Koguo nĩ wega thirikari ĩtĩki action kuonia atĩ ona mũndũ ũngĩ angĩka ũguo. Maugĩte atĩ mwĩkũĩrwo ndakoretwo agĩtacũkĩrio makinya ma watho na thengia wa kwanĩrĩrwo kũrĩ borithi. Ndathi ndariboti mũthigari ũrĩa ndakorire Karaini police station ndanoya kaũndũ kau na njĩra ya ũritũ, tondũ ona nĩ mokire na ngĩmonia kũrĩa acinĩte, ngĩũka ngĩmonia nĩ acinĩte rita rĩa mbere, ngĩũka ngĩmonia barĩa acinĩte na gũtĩ ikinya ona rĩmwe moire. Niĩ ngĩũka ngĩkĩripĩa na ngĩthiĩ na mbere na wĩra nginyagia aba rĩu arawĩcinire ũrathira wothe. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kangaita kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Arigitani rungu rwa kĩama gĩa KUCO nĩ merũmĩte kĩni na kuga mũgomo wao ũrĩa ũringĩte thikũ ya 9 ndũgũthiraga watĩra. Akĩaria na andĩki a mohoro, mũrũgamĩrĩri mũnene wa arigitani aya bũrũri-inĩ Peterson Wachira augĩte thirikari ndĩrĩ ĩrahingia ũrĩa yamerĩire. Mamwe ma maũndũ marĩa marenda mahingĩrio nĩ kwambatĩrio kwa ngathĩ oro hamwe na kuongererwo kwa mĩcara yao. Saa hii tunapigania si mambo ya maongezi, ni implementation, ni kuweza kutekeleza yale makubaliano, kwa sababu tulishaongea tukakubaliana na kaunti zote, tukakubaliana na serikali kuu, na mambo ambayo yanabakia sasa, kwa sababu kama career guidelines tuliweza kupewa na zimeenda kwa kaunti zote, na sasa iko kwa mpangilio wa kuhakikisha ya kwamba inafanya kazi. County government of Makueni is looking at ways on how do we handle the crisis, because we cannot allow our people, the people of Makueni, to suffer when this program comes to an end. We want to say, I think there must be discussions to bring this clinical officer strike to a close. These are genuine stakeholders and they must be listened to. Ndio maana unaona lalama kila siku hapa nje, watu wakisema SHA ifanyi. SHA ilifaa kukuwa ni bima nzuri sana. Inaweza ikawa hata ni nzuri hata kuliko NHIF. Shida sio bima yenyewe. Shida ni wale watu ambao wanaongoza ile bima, kwa sababu ni watu wako na ubinafsi. Na ndio sisi tulisema Tutasema peupe pahali ukweli upo, na tuseme waweze kubanduliwa, tuweke watu ambao wanaelewa. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ anyiti itemi na ataaramu a ũrĩmi rĩu maugĩte ũrĩmi wa kahũa ũrĩ hatĩka-inĩ makĩria kaunti-inĩ ya Kiambu kumana na mĩgũnda ya kahũa gũthiĩ na mbere na gũtũgũtwo na ithenya-inĩ rĩu igakwo nyũmba cia riri. Hau hau ũrĩmi wa kahũa ũronekana kũhatĩkwo nĩ mathĩna kĩhĩri, arĩmi makiuma na kwendia mĩgũnda ĩno kwa mbeca baribari. Werũ wa Mwangi nĩwe wĩna riboti ĩno. Ũrĩmi wa kahũa kaunti-inĩ ya Kiambu ũrĩ hatĩka-inĩ nĩ kumana na ikinya rĩa kwendia mĩgũnda ĩno tĩri-inĩ mũnoru ũrĩa waganagĩrwo umithio gũkahandwo nyũmba cia riri. Arĩmi maratua matua maya thutha wa kũigĩrĩra ratiri-inĩ umithio wa kahũa na kwendia mĩgũnda, ĩndĩ ataaramu a ũrĩmi marauga nĩ ũgwati mũnene ũng'etheire bũrũri amu harĩa hakwo nyũmba haticokaga gũkũrio kĩndũ. Ũthĩna umĩte o thirikari-inĩ. Thirikari-inĩ yo tondũ kahũa gagĩtwarwo kwa KPCU nĩo magĩkora matwaraga. Yumĩte o kũrĩa igũrũ. Thĩna ti mũrĩmi. Mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ rũhonge-inĩ rwa ũthuthuria wa mahiũ na mĩmera Karo Felista Makini augĩte ikinya rĩrĩ rĩa kũhatĩka gĩcigo gĩkĩ na njĩra nene matukũ-inĩ ma gũka. Because the reason they are going to real estate is because they are looking at the money. And so if we prove that having this production is it also gives them money in the pocket, then they'll still remain with the coffee. But now they are all these, and that because of the times and the seasons, everybody is looking how can I make more money and put more money on the pocket. Akĩaria thutha wa gũcerera gĩceceni kĩa ũthuthuria wa kahũa mwena wa Ruiru, augĩte arĩmi matirona ũrĩmi ta biacara ĩrĩ na faida rĩngĩ. So that's the challenge we have right now. People are not seeing agriculture like it is a productive venture, but it is a productive venture. I think we just need to do more promotions. Matũũra-inĩ ma Kenyatta Road na Kĩmonyo Gatũndũ ya mũhuro marĩa tene mahanaga mũtitũ wa kahũa hĩndĩ ĩmwe, aikari makiuga nĩ macenjetie na gĩkĩro kĩnene. Na rĩu ũngĩrora ta gũkũ nginya haha tũrũgamĩte harĩ camba harĩ kahũa, mĩaka ĩrarĩ ho harayũrĩte kahũa. Na ũngĩrora ta kũrĩa ũguo nĩ ũkuona kũrĩa gũtigatigithĩte na kũrĩa nĩ korĩte gũtirĩ nĩ gatiganĩrie. Nĩ mendirie magatinangia makendia manyũmba, na manyũmba maya rĩ tũngĩringithania na hĩndĩ ĩyo rĩ kwarĩ mbia. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa waki wa nyũmba makiuga atĩ kũhotoma kwa ũrĩmi wa kahũa nĩ itũmi njiganu itũmĩte arĩmi moe mwerekera mwerũ. Cia mbura cigĩcenjia na njĩra ĩmwe nene nĩgũkorwo tene ũgĩthiĩ farm ici ciĩkaga large scale farming ta rĩu tuge ta kahũa for instance, tondũ nĩko karĩ dominant Kiambu rĩ, ũgakora demu nĩ ciahũire, njũĩ citikoragwo na maĩ ũrĩa ciakoragwo tene, koguo nginya irrigation part of it rĩ nĩ ĩrehaga nĩ ĩgakorwo ĩ challenging mũno. Plus labor thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ ũguo ũrenda aruti a wĩra a moko thĩinĩ wa farm yaku kahũa-inĩ rĩ, ũgakorwo nĩ story ĩraritũha mũno. Ndagĩtarĩ Elijah Gĩcũrũ mũrũgamĩrĩri wa ceceni ya ũthuthuria wa kahũa ya CRI akiuga atĩ mwĩgitio ũrĩ kũrĩ mbeũ njĩthĩ kwenda ũrĩmi na aciari makĩũrio metĩkĩre kũhe mbeũ njĩthĩ mĩgũnda ya ũrĩmi. We have a lot of youth coming up and they are performing very well. Where we are expanding coffee, you'll be surprised most the uptakers are not the old generation, but the new generations who are changing from one crop, one enterprise to another. Ũrĩmi wa kahũa wakuĩte ngumo nene ta mũnyiginyigi wa ũtonga wa bũrũri. Ĩndĩ o ũrĩa matukũ maratirũka, arĩmi marathiĩ maunĩtwo moko na gũcũngĩrĩria gũtua matua mangĩ marĩa makahatĩka kĩondo kĩa irio thutha mũtheri. Gũgakorwo Nairobi kũrĩa nyũmba ciarĩ rĩ citiraiganĩra andũ, koguo tondũ industrialization nayo nĩ ĩrathiĩ ĩkĩnenehaga na ĩkiumaga nja wa Nairobi rĩ, ĩgaforce matũũra marĩa mathiũrũrũkĩirie Nairobi rĩ makũre na njĩra ĩmwe nene mũno. Gũthũka gwa thoko ya kahũa na kuongerereka gwa thama ya andũ arĩa marĩ icagi-inĩ o nginyagia mataũni-inĩ nĩ imwe cia itũmi iria cigwetetwo gũcũngĩrĩria ene mĩgũnda ya kahũa gũkorwo makĩmĩneana kũrĩ aki a manyũmba nĩguo yakwo nyũmba cia ũikaro. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Nĩ ngatho Werũ wa Mwangi. Thirikari nĩ ĩrutĩire mũkana mũrũrũ kũrĩ arĩa makoretwo magĩtabania ciĩko cia njũragano cia atumia na airĩtu gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gender Anne Wang'ombe orĩtie aciari gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũmenyerera ciana ciao na andũ kwaranĩria nĩguo kũnyihia njũragano ici. Boni Wathuku nĩguo tũharĩrĩrie riboti ĩno. Mĩeri ĩrĩ yũkĩte thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩkĩrekereria riboti ya ciĩko cia airĩtu na atumia arĩa makoretwo magĩtũngio ngero na mĩtaratara ĩrĩa yarĩirwo ya kũhukia ciĩko ici. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya Gender wa Ng'ombe augĩte atĩ kuona atĩ ciĩko ici nĩ ikoretwo igĩthiĩ igũrũ gũkũ bũrũri-inĩ, no nginya kĩhonia gĩkorwo gĩkĩoneka. Kwaria mabũrũri nĩ ũmakĩte nĩgetha tũmenye nĩkĩ kĩũru, nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ, nĩkũ twĩna gaps, na nĩgetha macoke matũhe practical recommendations na tũhote kũ-deal na gender based violence once for all. Akĩaria thukuru-inĩ wa airĩtu wa Ngarũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, augĩte atĩ ũgwati rĩmwe ũrĩa ũraumana na njũragano kana mbara umanĩte na andũ a hakuhĩ na arĩa marakorwo makĩgerwo ngero ici, akĩũria aciari gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũrangĩra ciana ciao. Ũguo nĩ tũrera aciari mbere mbere mamenyerere ciana ciao na mamathomithie na makorwo makĩmakuhĩrĩria makĩria nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa mwana angĩkorwo akĩgĩa na ũgwati kana angĩkuhĩrĩrio nĩ ũgwati nĩ akũhota kwĩra mũciari wake, tondũ maita maingĩ ciana nĩ cithreatenagwo, nĩ ikũragwo, nĩ ikũhũrwo, nĩ igwĩkwo maũndũ, all manner of things, na ikaga kwĩra aciari ao. Koguo nĩ ndĩroria aciari, geriai gũkuhĩrĩria ciana cianyu nĩgetha rĩrĩa ciona ũgwati kana ciakuhĩrĩrio nĩ ũgwati ikahota kuga. Augĩte atĩ thirikari ndĩgũkorwo ĩkiunĩra ritho arĩa makoretwo makĩnyamaria ciana na airĩtu oro hamwe na njũragano iria irakorwo igĩtũngio atumia. Kuma rĩrĩa twambĩrĩria kũ report femicide cases, kwambĩrĩria mweri wa September actually to December nĩ twarĩ na cases ciathiaga gũkinya 100. January alone twakorwo na cases 15 na nĩ tũkoretwo tũkĩigua hapa na pale nĩ kworaganwo. Kwoguo the statistics ti njega ona hanini, ti namba njega. Na rĩrĩa tũraria ũhoro wa namba, matũraria ũhoro wa mĩoyo ĩninĩtwo, tũraria ũhoro wa ciana kana atumia life yao yakatĩrwo for no reason at all. Koguo ithuothe reke tunyitanĩre hamwe na nĩgetha tuone ũrĩa tũngĩnina ũhoro ũyũ wa gender based violence, because it has got to come to an end. And the perpetrators, wherever you are, we are warning you, your days are numbered. This has to come to an end once and for all. Augĩte atĩ manyitanĩire na anyiti itemi angĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nĩguo kũhukia ngero ici. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ngarũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Igoti rĩa Naikuru nĩ rĩrarĩrĩirie cira wa gwethana na Brian Odhiambo, mũtegi wa thamaki kuma Naikuru, tarĩki 5 mweri ũkĩte wa gatatũ, nĩ thutha wa ikundi cia kũrũĩra ihoto cia mũingĩ kũhanda cira makĩenda rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS kũhithũria kũrĩa mwanake ũyũ atwarirwo thutha wa kwĩrĩkana anyitirwo nĩ maabithaa a KWS. Robert Wamaina nĩwe wĩna ici. Mĩto ya gwethana na Brian Odhiambo ithe wa ciana igĩrĩ yanjĩrĩirie gatagatĩ ka mũciĩ wa Naikuru na mĩrũrũngano ya thayũ. Bila Brian hatutachoka. Bila Brian no peace. Ethĩ na akũrũ magĩitĩka barabara-inĩ gũkinyĩra kĩhoto kĩa mwanake ũyũ. Juu mimi naenda pale kwa barabara, nataka justice kwa mtoto wangu na ninathreateniwa niwache kuandamana, sitawacha. Tupeni Brayo, hamtatusikia tena. Msipotupatia ni vita milele mpaka siku yenye mtatupea. Kũringana na arĩa meyoneire gĩcanjama gĩkĩ makĩria ma mweri ũmwe rĩu, maugĩte Brian aikirio ngono nĩ maabithaa a rũhonge rwa KWS, ndeto ĩrĩa thirikari ĩtaigana gwĩtĩkĩra gũkua mũrigo ũcio. Si mtipee tu Brayo kwenye mliweka. Mimi mwenyewe mzazi niliwaona mkichukua na mkarusha kwa gari. Kwa nini mnakataa mna na mko nayo? Thutha wa kũhanda cira igoti-inĩ rĩa Naikuru, cira ũyũ rĩu ũrarĩrĩirio gũthikĩrĩrio tarĩki 5 mweri twerekeire wa gatatũ. Wakenya wote wameungana kupigana na udhalimu na tutashikana na familia ya Brian hadi tupate justice for Brian. Maya marahanĩka rĩrĩa aikari a Naikuru mathiĩte na mbere na gũtetia thirikari kumana na ngucanio gatagatĩ-inĩ ka ũrũgamĩrĩri wa iria rĩa Naikuru. Ũndũ ũmwe na mũingĩ, ngucanio ĩrĩa rungu rwa mweri ũmwe ĩcũngĩrĩirie gũkua kwa ategi erĩ a thamaki arĩa makuĩrĩire iria-inĩ rĩrĩ na njĩra ĩrĩ na kĩriga. The Nakuru National Park is a crime scene, and we can't be allowing tourists to go to a crime scene. So unless they arrest Brian murderers and they are charged, the park must be closed. Ifungwe kabisa. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra gũikarania hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mohoro ma thaa ĩmwe. Mangĩ na njĩra ndaya nĩ wona ciahanda thaa 3. Haha nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo mohoro maitũ ma thaa ĩmwe. Niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wakadura wa Nyũtũ, nake mũtaũri na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari. Thiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV.